Garsen kaunti-inĩ ya Tana River nĩkuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mbũtũ yake ya Kenya Kwanza mambire hema ciao cia kĩũteti ũmũthĩ. Ruto nĩoririe mũingĩ wa kaunti ya Tana River ũgathũkĩra ũtongoria thirikari ĩrĩ na ũmenyo wa mathĩna ma mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ na mũndũ ũkahota kũrũmia gĩbara gĩa bũrũri wega. Najua shida tuko naye ni viongozi ambao hawajalala njaa hata siku moja, viongozi ambao hawajatembea mguu tupu. Ninyi mnanielewa, watu wa Tana River? Mnanielewa? Na ndio nawaambia safari hii tusifanye makosa, tutafute uongozi ambao unaelewa shida ya mwananchi wa kawaida. Ihinda-inĩ rĩu nĩaugire macindano ma gĩthurano twerekeire magakorwo gatagatĩ ga atongoria yendi na arĩa marahang'ĩra nda ciao na mwena ũyũ ũngĩ atongoria arĩa marĩ na kĩoneki kĩrũmu gĩa gũteithia Wanjikũ. Watu wengi wamekusanyana kwa sababu wanataka kuzuia serikali ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu wametuzoea. Lakini mwaka huu tunasema watajua hawajui. Kenya Kwanza wanasikia sauti ya mnyonge, sauti ya mfugaji, sauti ya mwana bodaboda, sauti ya mtu wa chini. Oho atongoria ya Kenya Kwanza nĩ moririe mũingĩ ndũgetĩkĩre rũciũ rwao rũbangĩrwo mĩkawa-inĩ nĩ andũ anini. Wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Icera rĩrĩ rĩa Kenya Kwanza no rĩũkire na ciaranĩro kĩondorita kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno arĩa nao maugire nĩ magacokia guoko na njĩra ya gũtindĩka Ruto na kura ciao nginyagia thingira-inĩ gwa iregi. Lete rege, wakasema tupunguze pesa ya huku Tana River, na hiyo mpango yote iliishia mahali inaitwa null and void, kwa sababu Mungu alikataa njama yao. Kwetu tumekataa hiyo kuzimia, na sisi wote tuko Kenya Kwanza na rais wetu ni William Ruto. Ciĩgiĩ ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩa kũnyita Raila mbaru, atongoria nĩ moririe mũingĩ ndũkenyenye ũnyiti mbaru wao kũrĩ Ruto kuona gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩo magakorwo na uge wa nũ ũgathurwo. Wewe rais unaenda kujiaibisha bure. You will not succeed in dividing this country. Nataka rais mwenye anatuelewa kama Wakenya, na hiyo kura ya tarehe 9 itakuwa kura ya kupunguza bei ya unga. Maya mokĩte rĩrĩ mũtumia wa mũnini wa President Rachel Ruto ateteire ikinya rĩa Ruto rĩa kũheana mbeca makanitha-inĩ na gũtambũrũkia guoko gwa tha kũrĩ arĩa matarĩ. We are giving ni kitu ameanza leo. Kwa hivyo mi naomba tu watu wasisumbuke kusema wanapeana. Yeye atapeana, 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 atapeana hata mpaka hatakuwa nayo. Akĩaria arĩ mwena wa Ikamba-inĩ, Rachel gũkĩrĩ ũguo nĩoririe mũingĩ wa bũrũri ũnyite kĩoneki kĩa Ruto kĩa President mbaru kuona nĩ makagunĩka na njĩra nene thirikari-inĩ yake. Rengo ni UDA. Mimi namjua Deputy President ako na roho ya Wakenya katika roho yake, na najua Mungu atakapomjalia atafanya mambo mengi sana, maana yeye ni mtu ambaye anajinyima ili mtu mwingine aweze kupata. Nani mwingine tunataka? Tunataka mtu mwingine? Hebu nione wangapi watampigia kura. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.